Arimi iria kuma kaunti ya Nyandarua no hathara maratara kumanagia na thogora mũru wa iria makĩũria thirikari ingĩrĩre nĩguo kũmahonokia kuma thĩna-inĩ ũyũ. Arimi aya maruga atĩ gwa kahinda ka mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku thogora wa iria ũkoretwo ũgĩcoka na thĩ o gwakĩa na macũngĩrĩro makaga umithio wa thithino yao. Tũrarĩma ng'ombe na ici tũteithagia, nicio tũthomithagia ciana nacio, na rĩu itiratũteithia tondu na ciringi 15 igũgĩtũteithia kĩ? Iria nĩrĩo rĩrakoragwo rĩgĩtũteithia, no nginyagia rĩu rĩtirĩ na ũteithio rĩratũteithia tondu iria nĩrĩcokete thĩ mũno. Tũrahoya thirikari ĩtũteithie nĩgetha tũkĩrore kana iria nĩrĩgũkĩagĩa na bei njega. Ceceni ĩno nĩcerete matũra ngũrani ta Njororoko na Olkalau, na gũkũ arimi no gũkaya marakaya makiuga atĩ nĩ maunĩtwo moko kuona atĩ thogora wa irio cia mahiũ no kwambatĩra ũrambatĩra, no magoro wa ũguo thogora wa iria naguo ũgathiĩ thĩ. Korwo no tũkĩrwo nĩkĩ gĩtũmi tondu no ũracoka thĩ na irio cia ng'ombe tũragũra goro, rĩu ũguo tũkarigwo atĩrĩ ona irio cia ng'ombe tũgũkĩgũra nakĩ? Nyandarua is the only county itarĩ na carbon ya iria ĩkĩhota kũ process iria. Nĩguo na iria ritũ rĩrakorwo rĩkiuma ciringi 18. At least mangĩhota kwetha mafad carbon ta Olkalau Dairy ĩkĩhota kũpaki iria rĩao ta Murang'a no tũkũtwembere mũno. Kũratuĩka atĩ kũrĩ na iria rĩingĩ rĩrauma mabũrũri ma nanja na rĩkendio na thogora wa thĩ, na ũguo gũcũngĩrĩra thoko ya iria gũthũka. Ona kũrĩ ũguo thogora wa iria rĩa bagiti rĩrĩa rĩrendio supermarket-inĩ na nduka-inĩ cia wonjoria ũrũgamĩrĩire gatagatĩ-inĩ ga ciringi 45 na ciringi 60 o harĩ kabagiti ka nuthu lita, na ũguo arĩmi gũthangania igũrũ rĩgiĩ thogora ũyũ amu iria rĩrĩ rĩkoragwo rĩrutĩtwo indo cia bata ta maguta na thiagĩ. Rĩu o mũrĩmi aheo kanya ga kwĩyaria agatigwo akĩũria thirikari kĩũria atĩ rĩu mũrĩmi wa mbembe, wa iria na waru agũgĩkorwo akĩerekeire naku tondu rĩu indo ciothe nĩkĩgũire bei yaga. Kũrĩ ũndũ mangĩtũteithia naguo ũhoro ũcio wa bei ya iria? No mũthia wa ũhoro nĩ rĩrĩ, ciũria ici nĩ ikuona wa kũmacokeria. Kwĩragwo mũthenya mwega woneka o kĩroko, na o gwathererũka mũrĩmi wa iria oyaga ibuku na karamu, no o page ahingũria ekaga mathabu ma kũruta. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Njoroko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.